tindaga akiuga ni arona watoro akira andu macokanirie ite na akokira akoria niki kiratuma watoro aremerwo ni andu. Nie ndire na ciugo njiganu cia kwira mutumia wa Dan ona korwo ni guthondekagwo undu ungiko ni undu wa mundu ria watungata murwaru. Mutumia wa Dan ni arugama ithenya inene muno thini wa family no na Ngai wa murathime. Ni tondu mami ona ngirakinyire Kenyatta by 6 ndirakoragwo Kenyatta aranjiraga ndikuria irio itarumitio ni nyina Mwangi. Watoro ni urutite wira munene muno thini wa family no matter what no ni watunyitirira muno na mami arakirire tu ona kiugo giaku. Ni tondu ona ria twanyihirwo ni mbeca cia gutungata mami we niwe wathirio ikora Pastor Kimari ukimwira ni urenda kuingira thini wa family no na kioneki gia gucangithia bia nigetha tunyitirire mami. Na riria wakorire my pastor ni mwahoire na uhoro ucio ugithi na mbere. Niwe watumire tunyitane na Karangu na gitwethira mbeca tutangia expect guciona na mami ni akenirio ni uhoro ucio wa Karangu na haria Karangu ari Ngai amurathime ni akoretwe mugeni thini wa family na agatunyitirira muno na agatugiria maithori. Ni twarire mami muno muoyo ni undu uria arahanaga na nikio nie ndina hinya na umiriru ona Mathio auga ndiguthoma rugano ndamwire mwahe mundu ungi no ngurugama njuge ni guthoma rugano rwa mami. Ningenete muno ndigihota kumugweta na maritwa aria twambanirie nao riria aria mwakutirwo ni watoro twambiririe mucemanio ndigihota kumugweta na maritwa no mami arathire ukiri-ini amwe inyuothe. Na uminyakaro ni mutumia wa kanitha tuthomaga nake na riria mami admitirwo gwatwikire ni heo discharge kuria Kenyatta muthenya wa Monday ni anyumiririe muno tondu ndarigirwo kuria mami atwaro ndararia na ngira na uminyakaro uguo mami aheo rutha mami ni guthia thiete na ngimwira ndigathi kwa Dani iki kuona mami na mami akua kuma Monday ndacokire muci ucio Thursday ni undu wa my deacon Ibrahim kuga ni agutwara mahoya kuo ngiuga reke thitu ni undu wa kuruga cai no nie ndarikanitie na mami o Monday aheo rutha Kenyatta to ni ndamuohorete na nikio ndina umiriru wa guthoma rugano na ciugo ciakwa igukinya hau ni hotetwo ni wendo wanu na Ngai wa mwaro murathima. Guciaro rugano rwa mutigaire Hana Wambui Mwangi. Guciaro mutigaire Hana Wambui aciarirwo mwaka-ini wa 1946 itũra ria Rugongo Gikui sub location Igo sub county Murang'a county. Ni aciari ake atigaire Samuel Kimani na Dorcas Nyambura. Maciaranirwo na mutigaire Nelias Wangui Maina na Eunice Wanjiru Maina. Kurero mutigaire Hana Wambui Mwangi areirwo ota ciana iria ingi cia mahinda macio. Githomo mutigaire Hana Wambui Mwangi athomire cukuru-ini wa Ihiga primary school nginyagia kirathi gia gatatu. Kanitha mutigaire Hana Wambui Mwangi unini-ini wake ari murumiriri wa kanitha wa Catholic na akibatithio agitwo Veronica. Thutha-ini niguo etikirie kanitha-ini wa Kariubangi wa Kurino niguo PCG Church mwaka-ini wa 1969 na akibatithio agitwo Hana. Kuhika mutigaire Hana Wambui Mwangi ni mendanire na mwendwa wake. Mutigaire Hana Wambui Mwangi ni mendanire na mwendwa wake mutigaire Joseph Johana Mwangi mwaka-ini wa 1967 na makihikania. Ni meruhirie kihiko kiao kanitha-ini wa PCG Church mweri 30 wa kenda 1972. Ni matanaheirwo na ciana na nicio Elijah Kamau, Simon Kimani, Danson Maina, Esther Wanjiru, mutigaire Kamugi, mutigaire Isa Macharia, Sara Nyambura na mutigaire Maki Irungu. Wira mutigaire Hana Wambui Mwangi atoire ari murimi wikio o nginya kuhuruka gwake ndwari. Mutigaire Hana Wambui Mwangi aratoire na ugima wa mwega wa mwiri muturire-ini wake. Ni ambiririe guthinio ni mwiri kuri mweri wa kana mwaka wa
2023 na akĩambĩrĩria kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ngũrani ta Kangima Level 4 Hospital, Murang'a Level 5 Hospital na thutha-inĩ ararigitagĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta National Hospital. Kũrĩ mweri kenda wa gatatũ 2024 mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi nĩarahurũkirio nĩ Mwathani MC, arahurũkire na mĩaka 78. Mũtigairĩ ciana na tũcũcũ tũingĩ nĩatiga ciana na tũcũcũ tũingĩ. Nĩ Ngai waheanire Hannah Wambui na nĩwe ũramũgĩrire. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũhũrĩre irohero wega piũ. Thengiũ mũno Sarah witũ, ona nĩ kwenda kwĩyũmĩrĩria na njĩra ĩyo nene mũno na gwĩtĩkĩra kũrelease your mom na kwaria na kũgĩa na courage ĩyo ya kwaria nginya mbere ya andũ, ona nginya nĩ tũgũgwetheire andũ a gũgũtirĩrĩra nĩ tondũ nĩ haũkinyĩte handũ tũkona tũngĩhotwo. No rĩu we ona nĩ womĩrĩra nginya mũno makĩria. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra. Mũtungatĩri niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraragia na ciana ici cia mũtumia ũyũ ũhurũkĩte haha, kiugo kĩu waigua Sarah agweta na kwĩyũmĩrĩria na gũkorwo na courage nene mũno, niĩ ndamerire ciugo imwe ciana ici nĩ tondũ nĩ cousins ciakwa. Ũguo mũtumia ũyũ ũkomete haha nĩ my aunt, first cousins aya. Kĩmera hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũyũ wahanĩkĩra andũ,